Kama mnapenda Kajin, somebody say oh. Kama mnapenda Kajin, somebody say oh. Ambusha next my DJ. Twende. Wapi nuru ya Kajin? Kwa sababu ya Kajim. Wapi makofi ya Kajim? Oh yes, and now first guy I want to invite Kanani Ukweda Okoranga no right now because he is the king. Ugai Mashete Wairia kwenda tombasha kusema Ominisora Urohore Mugetwarana Gaya serete kwanyu kiroko Agekura adhima nauga Agekura adhima Ie korea Ie korea Basete Você tem que ser homem, tira de dela, tira na joia,
ndakora mũkĩnyua kamũkongecĩa wondokire ndĩnjega ndiokire na njoi ndakora mũkĩnyua mama kendire dire ndũkĩnyua karia mama kendire dire ndũkĩnyua karia kũthiĩkũ mũthenya mũthenya tũmenyue dire nĩguo ciana citũ kana mĩkore mũthenya tũmenyue dire nĩguo ciana citũ kana mĩkore mũthenya mũthenya tũmenyue dire nĩguo ciana citũ kana mĩkore mũthenya mũthenya tũmenyue dire nĩguo ciana citũ kana mĩkore ũmenyue tigie kĩnũnũ ciana yona cione mũthenya mũthenya tũkũmenyue dire nĩguo ciana citũ Mabia Maria, Akina Kaina Kai. Masete. Via Koina Gatota, Ogawara Meoda, Osokaga Kumenya. Na Sirio Haras Yokohama Masete Makofi DJ Sepulero Koro Ida Fulia Vedo Debo DJ Thank you Gokoriro Ohameni Ore Vedete Oria wedete wapi duru ya kajiri Jose na aini age aige muno matire kodo mathiete Jose ari ha inde ndagucoka inde to nginya turingithia rwimbo no kwa ihinda riri ndirenda gukorwo ngirehe andu a bata taugai andu a bata aya nio marugamite na Kajimu magakorwo magitwarana nake na Kajimu ni murathime githitiguo ndira gutire mundu tutagutaha